Nĩ wega. Eno we nĩ warigirwo nĩ rwĩmbo. Barũthi nĩ watũra na rwĩmbo kũrĩa. Ehe, niĩ kĩrĩa njĩkĩte rĩ, Barũthi ainaga nyĩmbo igana. Nyĩmbo iria njũĩ mũtiũĩ, rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, tũkũhotana atĩa? Tondũ rĩu niĩ nyinaga cia gĩthweri cia gospel. Are you sure? He rwĩmbo ũngĩrĩki rwa gĩthwaĩri? Ai, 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 ai. Ina rwĩmbo rũmwe rwa gĩthwaĩri. Ona kaba twĩke kĩndũ gĩtagwo sure bet. Ũmũthĩ ũrĩkie rwĩmbo rwa gĩthwaĩri rũmwe. Niĩ rĩ, Waheana kĩbarũa ũngĩgĩra mirioni ũngĩgĩra mirioni ũcoke ũrie mirioni ya gũthiĩ nayo rĩ, nĩ kwĩra andũ mate mũndũ no aine rwĩmbo arĩkia. Tondũ tiga rĩu icio ũrauga, nginya national anthem. Mpaka national anthem. Nginya national anthem. Nakushukuru Mungu sababu rĩu nĩ njũĩ cia Walter Chilambo. Ina ibungo ici. Igĩrĩ tu. O mũndũ aina ibungo igĩrĩ. Barũthi ũine kĩbungo kĩmwe na chorus. Kĩbungo kĩmwe na chorus. Rwĩmbo rũrĩkũ? O ruothe. Ah, niĩ ona rũgima na igũrũ nĩ ngũina. Rũrĩkũ? Hai, ai, ai. Na ndũgatanuke rũrĩmĩ. No menya twahĩngĩcirwo Kenya ng'ima nĩ ũrĩa wataũrire rwĩmbo rwa kĩrĩa rwa national anthem. Akiuga atĩrĩrĩ, O Lord God of all creation, bless this land, our nation. No rĩu rĩ, tarora rĩu mũkenya nginya kanitha-inĩ. Aya nĩ magathiĩ kũbũnji mareka mũkenya nginya kanitha-inĩ. Ũmeruga ta ina ũngĩrora rwĩmbo rwa national anthem rĩ, tuga atĩrĩ atĩ e Mungu nguvu yetu. Nayo gĩthũngũ gĩkauga O Lord Oh God of all creation. Tũhenetio mĩaka ĩyo yothe. Ĩ rĩu nĩ ona Gĩkũyũ. Rũtinagwo na Gĩkũyũ no tũrutire. No rĩu ũgwati nĩ Tũngĩthondeka atĩrĩrĩ, version ya Gĩkũyũ. Rĩu rĩ twathondeka rĩ, ũrĩa wathondekire ya Gĩthwaĩri rĩ, nginya ũmũthĩ tũtũraga tũhenanagia. Atĩ Gĩthweri yugaga e Mungu nguvu zetu yetu. Ilete baraka kwetu. Na ya Gĩthweri yugaga atĩrĩrĩ, Ya Gĩthũngũ. O O God of all creation. E Creation. Mungu muumbaji wa vyote. Bless is our life. But then those are two different Those things. are two different things. Na ndĩaria athuri a gwitũ kanitha marathekete mũno. Aca we ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũreciria ũguo. Tondũ rĩu uga atĩrĩrĩ, O God of all creation, e Mungu wa Nguvu zetu. Gĩthweri rĩ, rĩu uga atĩrĩrĩ, e Mungu Muumba wa vyote. wa vyote. Nĩguo yagĩrĩire. Angĩinire rwĩmbo Kĩhana worship. E Mungu wa vyote. Rĩu ũguo nĩguo andũ aingĩ makaga gũthiĩ matu-inĩ tondũ kũrĩ andũ makobirie ũrĩa maiguire na kũrĩ andũ harĩa maumĩrĩire ũguo metĩkirie. Gũkĩ andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ndagĩrĩire kũhunjia kanitha tondũ nĩho maumĩrĩire. Na nĩ ma he kĩũria kĩorĩtio nĩ mũndũ na tũtiacokirie handũ twahunjagia. Ndacokire gũkĩona rĩta. Ona nĩ ũkũririkana no tũrorĩtio kĩngĩ atĩ kana mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ aũrĩtie atĩa atĩ mũtumia reverend mũtumia kana nĩ agwo duke ũrĩtie kĩũria kĩũrĩtio. Ona he kĩngĩ ndĩronire kĩũrĩtie mĩtambo-inĩ yaku atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia he ageni mokaga gũcera mũico wa mweri. Kana ageni acio mangĩcera rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũthingu. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ti mũthingu rĩ, Jesu angĩũka ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, na ageni acio moke rĩ, ndũgathiĩ matu-inĩ? Ĩno ndawa PCA. Ona kũrĩ kĩrĩ moigaga mũtumia ndagathiĩ kanitha. Ah, gũtirĩ kĩndũ ta Hĩndĩ kĩu ĩyo. tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, yarĩ kĩndũ serving under the law. No Jesu arĩkia gũka rĩ, we are no longer under the law, we are under the grace. Grace. Na grace ya Ngai rĩ, ndĩroraga wonje kameni kana kaũgũ. Yarĩkia kũoparĩtĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. So hĩndĩ ĩyo ya tene kweragwo ũguo rĩ, tondũ kĩrĩa kĩonekaga nĩ thahu nĩ maũndũ macio mothe. No thakame ya Jesu yoka rĩ, ĩkĩeheria thahu. Yeheria thahu rĩ, ĩkĩrehe kĩndũ gĩtagwo ũtugi. Na nĩho woimire tũkiuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ ũtugi wa Ngai tũtingĩhonokete. Rĩu tiga nĩ ũtugi wa Ngai ũngĩrĩ kangĩma. Atĩa gwĩtagwo atĩa? Kandara. Kangarĩ. Kangarĩ. Ũngĩrĩ kangarĩ, ũkĩtema marigũ kwambatia harĩa bara-inĩ, mũndũ ũkũgũra ma kũu kana iro, ma Nairobi. Na niĩ ngĩrĩ kĩnangobu ngĩenja waru na minji ngĩethaga nũ ũkũgũra. Nake Mr Maina rĩ, angĩrĩ harĩa Mathioya akĩũria nũ nũ ũgũtua kahũa kana ĩĩ. No grace ya Ngai kana kĩndũ gĩtagwo ũtugi wa Ngai, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ grace ya Ngai rĩ, Daudi marũaga na rũhiũ ũguo twĩ ũtugaga nĩ wobĩa. Rĩu tũngĩrĩ gũkũ twĩtemengana. Na matimũ na kĩ tũkona Maina nĩ ahiũkio rũĩ rwa- rũhiũ rwa nda tũkauga ũcio nĩ athira. No hĩndĩ ĩyo grace yokire ĩkiuga since the time of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and the violent shall take it by force. Na kuma hau grace ya Ngai ĩkĩoya over. We never labor, we serve under the grace. Yeah. I hope tũtikurĩrwo. Wĩtigĩrĩte mbura gũkĩra indo ciothe. Nĩ njũĩ barũthi, wĩtigĩrĩte mbura. Na mĩario gwitũ tũmenyerete ũyũ noguo mũtũrĩre wa gwitũ. Nĩguo. Yeah, ũyũ nĩguo mũtũrĩre wa gwitũ. Ĩĩ, rĩu gwitũ tũtũraga manyunyu Rĩu manyunyu. ndathiĩte Taita Taveta irĩma-inĩ kũu kwĩ irĩma nyingĩ mũno. Hĩ, reke ngwĩre tĩri ũkoragwo ũmagarĩte no heho ĩrĩa ĩ kũu ĩrathamia nginya tenti yanyu. Kwanja twarĩ na ngavana yathambirie tenti ya ngavana. Na hĩndĩ yothe mũhu nĩ mũhu gũtiraura. Rĩu rĩ, reke tũkĩingĩre direct tuoka gũcokia ngatho tondũ nĩ tũigĩte project ĩno ya Unity Arcade o hamwe na Global Residence. Nĩ tũgoka gũcokia ngatho cia twarĩkĩrĩria o ta ũrĩa twambĩrĩirie. Amen. Twambĩrĩirie na gũcokia ngatho na rĩu tũkũrĩkĩrĩria na gũcokia ngatho na nĩkĩo gĩatũma tũgĩũke mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ngwĩciria pastor ngũkũhe ndagĩka at least 20 nĩgetha tondũ rĩu rĩera rĩrĩ tũtingĩhota kũmenya ũrĩa rĩgũikara nĩgetha twĩkange ona ihenya gũtigake kura. Yes. Ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Na tũngĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 50 kũrutia mũhari wa 14 yuga arĩa marutaga igongona rĩa kũnjokeria ngatho nĩ kũndĩa mandĩaga na magethondekera njĩra ya ihonokero. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha na tũhote gũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ekĩire andũ ake. Na barũthi ngwendaga ũtũthomere kiugo kĩmwe thĩinĩ wa Numbers 11. Numbers 11. Ũtũthomere mũhari wa 31 kana ũthome mũhari wa 30, tũthomere ũhoro wa Numbers, Numbers nĩ ndari 31 kũrutia mũhari wa 11 kũrutia mũhari wa 31 nĩgetha tũhote kũ understand nĩkĩ gĩatũma tũke haha na nĩgetha Ngai witũ amũkĩre ũgoci na gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte, nĩ tondũ andũ aingĩ manariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho na ũndũ ũcio ũkamaima irathimo. Tũthomere. Ĩroiga atĩrĩ, na rĩrĩ, rũhuho rũkiuma harĩ Jehova. Kĩambi gũtũthomera 29. Haya, no Musa akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, kaĩ ũkũigua ũiru nĩ ũndũ wakwa? Niĩ ingĩenda andũ othe a Jehova makorwo marĩ anabii na atĩ Jehova amekĩre roho wake. I mean, niĩ ingĩenda andũ othe a Jehova makorwo marĩ anabii na atĩ Jehova amekĩre roho wake. Thutha ũcio Musa na athuri acio a Isiraeli magĩcoka kambĩ. Na rĩrĩ, rũhuho rũkiuma harĩ Jehova rũkĩrehe tũmaki arũme kuma iria-inĩ, rũgĩtũgũithia tũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe ya kambĩ buti 3 kuma thĩ, handũ ha itĩna rĩa rũgendo rwa mũthenya mũgima mbarĩ ciothe. Mũthenya ũcio wothe na ũtukũ, na mũthenya ũcio ũngĩ wothe, andũ acio makiumagara makĩũngania tũmaki arũme. Gũtirĩ mũndũ wonganirie thutha wa homeri 10. Icio nĩ bucket. Ningĩ magĩtwanĩka gũthiũrũrũkĩria kambĩ yothe. No rĩrĩ, rĩrĩa nyama icio ciarĩ tũnua-inĩ twao o na itarĩ ndanuke-rĩ, marakara ma Jehova magĩakanĩra andũ acio, akĩmahũũra na mũthiro mũnene. Tondũ ũcio handũ hau hagĩĩtwo Kibirothu Hatava. Nĩ ũndũ hau nĩho mathikire andũ arĩa maiguĩte thuti ya irio ingĩ. Haya, tũthomere Psalm 78 mũhari wa 29 nginya 31. Psalm 78 nĩgetha tũnyitithanie ciugo icio tondũ twĩna ndagĩka nini mũno. Psalm 78. Ĩĩ, kũrutia mũhari wa 29. No mwĩthikĩrĩria witũ ũthiĩ ĩyo kĩrĩa Numbers 11 ũthiĩ ũrutie mũhari wa 25 tondũ andũ aya maugire matikwenda irio cia araika no nĩ ngũtaũra. Rĩu tũthiĩ Psalms 78 twambie mũhari wa kĩndũ gĩgwĩtwo 29. Maarĩire o nginya makĩhũna, nĩ gũkorwo aamaheire kĩrĩa merirĩirie kũrĩa. No matanarĩkia kũrĩa irio icio meriragĩria, o irĩ tũnua-inĩ twao-rĩ, marakara ma Ngai makĩmokĩrĩra, akĩũraga arĩa maarĩ na hinya mũno gatagatĩ kao, akĩniina andũ ethĩ a Isiraeli. O na mekĩte ũguo wothe-rĩ, maathiire o na mbere kwĩhia. O na ekĩte magegania make, matiamwĩtĩkĩrire. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũma matukũ mao mathire o ũguo tũhũ, na mĩaka yao ĩgĩthira nĩ ihooru rĩa kũmaka. Rĩrĩa rĩothe Mũrungu oraga, oraga amwe ao, nĩmamũmathaga. Okay. Rĩrĩa rĩothe Mũrungu oraga amwe ao, nĩmamũmathaga, mamũrongoragĩria na makamũcokeria na kĩyo, makamũcokerera na kĩyo. Reke tondũ mwĩthikĩrĩria witũ nĩ akũrora, twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 11, na Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai atũraga aheaga andũ aya mana, magĩkinya handũ makiuga matikwenda mana rĩngĩ, makwenda nyama. Nake Musa akĩthaitha Ngai, Ngai akĩmwĩra aca. Na korwo Musa akiuga korwo niĩ no hoe andũ aya ingĩtua ingĩhoya othe matuĩke anabii, nĩgetha mahote gũtaũkwo na kũmenya ũrĩa Ngai endaga. No Bibilia yugaga Ngai akiuga nĩ ndaigua kĩrĩa mahoya, na niĩ rũciũ rũcinĩ nĩ ngamahe tũmaki arũme, nĩ ngamahe nyama. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrehe rũhuho rũhiũ rũkĩrehe tũmaki arũme, nĩ wamenya nĩ quails. Quails. Nĩ quails, nĩtuo tũmaki arũme. Akĩrehe quails nyingĩ mũno, ũrĩa warogotire nini nĩ bucket ikũ, nĩ bucket 10. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, matigana gũcokia ngatho mbere ya Ngai, makĩrĩa na ũkoroku, ĩmwe ĩ guoko ĩyo ĩngĩ ĩ kanua. Ngai akĩrakara akĩmaita na nyama ĩrĩa yarĩ mũmero-inĩ wao, tondũ matigana gũcokeria Ngai ngatho, nĩ mariganĩirwo nĩ ũrĩa Ngai amekaga. Na ũngĩtũthomera hau Psalms ya tũthomera yatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai anonũha aingĩ, Ngai anoraga arĩa njamba, Ngai anarekereria maũndũ maritũ igũrũ rĩa andũ aya kwaga kũmũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩyo twacokeria Ngai ngatho, tondũ kũrĩ andũ makoragwo me Kibroth Hatava, kũrĩ andũ Ngai atwarire ina Kibroth Hatava, marĩ hinya, moragia ũtonga wao wathire kũ, moragia fame yao yathire kũ, moragia taito ciao ciathire kũ. Nĩwona mũini wothe wa Kenya angĩhitia ũguo rĩ, nĩ ariganagĩrwo nĩ Ngai. Mũhunjia wothe angĩhitia ũguo thĩinĩ wa Kenya nĩ ariganagĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ, akaga kuona Ngai, akona hinya wake. Ũngĩhota kũgũra mũgũnda Maryland, nĩ ũriganagĩrwo ũrĩa watetagia Ngai, ũkera Ngai narĩ ko Ngai wandirikana. Rĩu ũkoragwo ũnyitĩte nda ya pwani, ũkanyita kĩndũ gĩtagwo Miami, ũkanyita kĩndũ gĩtagwo Global, ũgacoka ũkakinya ũkanyita kĩ Unit ya kĩndũ. Unit ya kĩndũ. Wĩra waku nĩ nipe kengine nipe. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, mũndũ ekaga. Andũ aya nĩguo mekire, makĩriganĩrwo nĩo matetiri Ngai. Ngai tũhe nyama, tondũ nĩ tũrĩte irio cia raika mũno. Biblia yugaga matigana gũkorwo na igongona, tondũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrongoria Jehova. Na hĩndĩ ĩyo yothe Ngai amoragaga nĩgetha mamũrongorie. Ngai he maũndũ aninaga, na Ngai he gacĩra ageragia mũndũ, na Ngai nĩ agwĩkĩraga ruo-inĩ, na Ngai nĩ agwĩkĩraga maithori-inĩ nĩgetha ũhote kũmũrongoria. No ũtanaingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, nĩ kaba kwĩra Ngai, narĩ korwo Ngai wandeithia ũtananyingĩria Kibroth Hatava. Watu wengi wako Kibroth Hatava, tondũ rĩrĩa Ngai amarathimire nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai. Andũ aya magĩtetia Ngai, makĩmwĩra Ngai, nĩ nginya rĩ ũgũtũririkana? Nĩ nginya rĩ ũgatũcerera? Nĩ nginya rĩ ũgoka gũtũrora? Mũtumia ũrĩa tũrakorire gwaku ũrokire studio barũthi rĩ, augire twarĩ nake Malindi, nĩonire akĩruta something akĩnjia woi kwanja nginyagĩri mũrango-inĩ. Agĩcoka mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ũmarĩ kũu rĩ, akĩnjia pastor nĩ wandendikire mũgũnda, no Ngai arandirikania ndĩ gwitũ kanitha-inĩ njikarĩte ũũ ngĩhoya, atĩ arĩ kanitha-inĩ fellowship. Akĩririkanio tũkĩndendikĩte mũgũnda Malindi, akĩũrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, kuma hau rĩ nĩkĩ wanjĩkĩire? Tondũ nĩ arĩ na bata mũno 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 wa kũgũra mũgũnda wa Miami, tondũ nĩ onaga atĩrĩrĩ, Miami rĩ kwĩna rugarĩ na nĩ kwega gwa gũikarwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka yake, arutwo kũndũ Limuru kwa heho, tondũ heho no menya yaingĩra mũndũ ena arthritis ĩmwe atagĩgwatia. Rĩu hau akĩrĩra Ngai rĩ, mwathani to tangĩhe mbeca, atĩ Ngai amũririkanie akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndakũhe Boston rĩ, rĩu ona tiga kũrĩa, ndakũhe Boston no okire kũnjĩra nĩ thengiũ, ndakũhe kũndũ gwĩtagwo narĩ, hĩndĩ ũrarĩ Malindi rĩ, onokorwo warĩ mũgũnda wa your son, nĩ wokire kũnjĩra nĩ thengiũ. Nĩkĩ gĩtũmaga indo ciambi kũrega andũ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mambi kũgĩa na slippery heads? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mehererwo nĩ spiritual hedge, rũirigo rwa kĩroho? Nĩ tondũ wa kwaga gũcokeria Jehova ngatho. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩma ona nĩ manyirĩte irio, makera Musa, Musa tũhe nyama, makiuga matikwenda irio cia raika. Ngai akĩra Musa aca. Musa akĩra Ngai aa, niĩ ko ndorio rĩ, he ihoya ingĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Hoya njũrie atĩrĩrĩ, atĩ narĩ korwo andũ aya othe matua anabii, mataũkwo na mamenye kĩrĩa Ngai endaga. Atĩ korwo andũ aya no matuĩke anabii, korwo andũ aya othe mekwa maina wa Maryland, maina baruthi ndiakwĩrire, Mr. Maina nĩ anjĩtĩte gwake studio, kĩrĩa, gwĩtagwo atĩa? Ti studio. Ti wabici. Na twarĩ na aruti ake othe a wĩra. Aruti ake othe a wĩra matiendire kĩhunjio kĩngĩ, mendire mabundithio ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ, na nĩ macokeirie Ngai ngatho. Kambuni ya Maryland nĩ macokeirie Ngai ngatho, na tũgĩkorwo na igongona rĩa mathaa maya merĩ, na twarĩkia nĩguo ndamũkorire na studio na kũrĩa, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũthi kũraihu, kĩrĩa kĩngĩtũma ũthi kũnene, kĩrĩa kĩngĩtũma ndwari na mĩrimũ, tondũ ndĩrakwĩrire nĩ kũrĩ ndwari na nĩ kũrĩ mũrimũ, na no nginya ũhote gũtaũkwo ndwari na mũrimũ nĩkĩo kĩ, na nĩgetha gũtigakorwo na ndwari igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku rĩ, tondũ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩthondeka ndwari. Ona ũ gũtirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe ũngĩhota gũthondeka ndwari. Ndagĩtarĩ athondekaga mũrimũ, no gũtirĩ ndagĩtarĩ ona arĩa me Amerika kana me India kana me Cuba kana me kũrĩa kũngĩ mangĩhota gũthondeka ndwari. Na ndwari ĩhonogio nĩ maũndũ matatũ: either ũhere, either ũcokerie Ngai ngatho, either wĩre Ngai he handũ ndakũrana hathire ũru. Na maũndũ mangĩ nĩ wendaga, nĩ ta ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩrega kũracia maruta, maruta makũrĩe ĩkorwo nĩ ndwari, nginya rĩrĩa ũkaona that maruta nĩguo ndwari ĩgakweherera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona wĩ mũhonoku, ona ũkĩaragia ndũngĩthiĩ ũkiuga atĩ atĩ rĩu ithe wa Wacikũ haha twĩre atĩrĩrĩ, na mũndũ anjũria kana Ndemethio nĩ wanyu, tondũ no rĩu twamenyete gwĩta ithe wa Wacikũ Ndemethio Wacikũ, ndamũĩ ona nĩ matirĩ kĩrĩa auge atĩrĩrĩ, niĩ Wacikũ he ũndũ imwe itagwĩka. I'm born again, I'm the elder or I'm the deacon or I'm pastor bishop Gorawia, ya kwamba niĩ kwa wa Ngaruiya ndikũruta rũracio, ndikũruta maruta, ndĩrakwĩra makũndĩa ndĩrĩ o kandino, makũndĩa ndĩrĩ o bishop, na makũhurũkia o ndĩ mũhunjia na na Ngai atigwo arĩ Ngai. Rĩu haha nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya kĩrĩa magire rĩ nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho, na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, no nginya haha no twarĩ tũkĩĩra Ngai mwĩhĩtwa, tũkĩra Ngai mwĩhĩtwa. Nona gacuba karĩa ke harĩa thutha karĩa, tathiĩ ũgakunũre tũkĩrĩkia ũguo nje kanunga atĩa, na nĩo ni ndakwĩra karĩa ũkũnjĩra nũ ũhana ũguo nĩ ũkũnjĩra. Na twĩ haha rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka rĩ nĩ gakandirikania onokorwo ngatũmwo nĩ gũkũ nĩ andũ ndĩmanoitire bacon maguta rĩ, onokorwo twahoire mũgũnda rĩ, tondũ ũyũ nĩ maina wa Maryland warutire woire igongona rĩa mũgũnda ũyũ gwĩka atĩa, nĩgetha arĩa makũgũra rĩ gũtirĩ ihĩngĩca na Ngai nĩ egũheana breakthrough o ta ũrĩa twekire harĩa mbere. Rĩu ũgwati nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ kĩrĩa kĩninaga andũ aingĩ nĩ mwĩhĩtwa, kĩrĩa gĩthũkagia mawĩra ma andũ aingĩ nĩ mwĩhĩtwa, kĩrĩa gĩtũmaga destiny cia andũ aingĩ ithũkane nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa, kĩrĩa gĩtũmaga mahane Ngai ta makirĩire na mone Ngai tarĩ kipendeleo nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa na kwaga igongona rĩa gũcokia ngatho. Barũthi, ta tũthomere tũkĩrĩkia thĩinĩ wa Psalms 50 kũruta mũhari wa 14 na mũhari wa 22, nigetha tũhote kũnyita nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe, nĩ maũndũ marĩkũ ngatho irehaga na nĩ maũndũ marĩkũ ngatho cingĩeheria. Psalms 50 from verse 14. Thaburi 50 kwambĩrĩria mũhari wa 14. No mwĩroreri witũ ũthi wambie ĩmwe wone Ngai arauga ndarenda barothi kana maina wa maridadi kana mũthuri waku kana kũrĩa ũrutaga wĩra, auga etaga irathĩro na ithũĩro, ageta igũrũ na thĩ nĩgetha ituĩke mũira waku kana nĩ akũrathimĩte kana ndakũrathimĩte. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho, na ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũ, na ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku, na ũgayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro, ũngayagĩre, sorry, na Ũngayagĩre. ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro, na nĩ ndĩrĩkũhonokagia, nawe ũngocage. Nona Ngai arakũhe kĩndũ gĩtagwo kĩ, arakũhe kĩndũ gĩtagwo password. Barothi, ta rĩu ũngĩndigĩra thimũ ĩno yaku rĩ, ona yabatiĩ ingĩhota kũ operate heka gadget gake nyonaga ũgĩthiĩ nako gũkũ kuoya kũrĩa ũrarĩa kũnene, ũngĩkandigĩra itoĩ password, ta rĩu tũrarĩ nawe nginya ũhũrage thimũ studio, wonete ta gacenjetie password. Rĩu rĩ, ngatho nĩ password ya matu-inĩ. Nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũgĩe na password ya kũnjĩtĩra kũnjĩta hĩndĩ ya mathĩna ngũcokeria immediately rĩ, nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho na kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Kũrĩ andũ merire Ngai, Mwathani, ona Mr. Maina rĩngĩ nĩerire Ngai, mũgũnda ũcio wa wa ũyũ tũwĩtaga atĩa, Global. Ah, ũyũ Unit tũwĩtaga Arcade. ĩĩ, yeah? Unit Arcade. Unit Arcade. Unit Arcade ũkĩra Ngai atĩrĩ, Mwathani Ngai, mũgũnda ũyũ wathira nĩ ngagũcokeria ngatho. Na rĩngĩ na ũrĩa ũngĩ wagũrirwo harĩa na thikũ cigana ũna, nginya mũndũ ũngĩ mwendia wa mĩgũnda anjia mũndũ ũcio akahũthagĩra category ĩrĩkũ, ndĩramwĩra kĩrĩa amenyire nĩ kũiga Ngai mbere. Ndinĩkũkũhitha, ũguo nĩguo ndĩramwĩrire. Anjũria atĩ mũndũ wa Ngai, kwani that person anatumia category gani? Ndĩramwĩra mimi sijui, but mimi kile najua ekaga Ngai maũndũ mothe mbere, na ũndũ ũrĩa ahĩtĩra Jehova nĩ ahingagia. So kĩrĩa gĩtũmaga ndũkete wĩte Ngai age gũkũigua nĩ tondũ nĩwarĩ kĩ password ya matu-inĩ. Na ngwĩciria ngoma ndĩarĩ password. Ũngĩthoma Job chapter 1, Biblia ĩrauga ariũ a Ngai magĩthiĩ mbere ya Ngai na ngoma arĩ hamwe nao. Ithuĩ rĩ, barũthi, tondũ no nginya twĩre kwanja Agĩkũyũ, Agĩkũyũ tũkorwo twĩ tough. Uga mũndũ auga woi Ngai cũthĩrĩria, ndendaga Ngai oke live live, endaga Ngai acũthĩrĩrie kamwanya. Endaga Ngai ndagoke acũthĩrĩrie, tondũ Ngai oka nĩ akũmũrĩka mathĩna mothe. Rĩu igua mũndũ auga woi Ngai nĩ niĩ ngombo na ndungata yaku, cũthĩrĩria o harĩa ũrĩ. Niĩ ndiendaga Ngai acũthĩrĩrie, nyendaga acere gwakwa, tondũ arĩkia gũcera gwaku maũndũ mothe nĩ macenjia. Arĩkia gũcera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ wagĩa na rwĩmbo rwerũ. Acerire kwa Ibrahimu kũragĩo mwana, gũtarĩ ndariri yothe ya kũgĩa mwana, mĩaka ĩ mĩthiru, mũtũrĩre gũtarĩ na mwĩhoko, nginya andũ othe makoya signatory makauga Ibrahimu ndarĩ hĩndĩ akagĩa mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho kĩrĩa gĩkaga nĩ mĩrango ĩhingũkaga, na ũngĩgeta Ngai hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ agagwĩtĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Barũthi, ta tũthomere hau atũthomera i ũtũthomere mũhari wa 21 na 22. Maũndũ macio ũmekaga ũmekaga o ngirĩte, nawe ũgeciria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. No rĩrĩ, rĩu nĩ ngũkũrũithia, nguonie maũndũ marĩa wĩkĩte. Watũthomera ha? 20 na 21. Yeah, 21, 20, 20, 21, 22, 23, maũndũ macio wĩkaga. Tũthomere mĩhari ĩyo ĩtatũ. Haya, maũndũ macio ũmekaga o ngirĩte. O ngirĩte tu. We ũrarathimwo nĩ Ngai ũkauga nipe kengine, ũkauga nengera kangĩ. Mr. Maina anengerwo gũkũ rĩ, akera Ngai we mwathani, barũthi andũ iguĩte mũgũnda na hau. Maũndũ macio Ngai agũkirĩire tu ũmeke. Nawe ũgeciria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. Ũgeciria Ngai ahana o tawe, atĩ kwa simu na ithuĩ tũkorwo na Samson. No rĩrĩ, rĩu nĩ ngũkũrũithia, nguonie maũndũ marĩa wĩkĩte. Mwĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Inyuĩ Ngai, mũriganagĩrwo nĩ Ngai, nĩguo ndikamũtambure na hage mũndũ wa kũmũteithũra. Ruthi, reke ngwĩre, o Ngai angĩkinya nĩ gũgũtamburanga, gũtirĩ mũhunjia kana bishofu kana kardino ũngĩhota gũgũtunyũkithia moko-inĩ ma Jehova. Na nĩkĩo ũrona Ngai auga maũndũ macio mothe mwĩkaga o ngirĩte tu, nĩ ndamũrathima, nĩ mwarĩ indo ciothe, nĩ ndamwĩka ũũ. Ta rĩu mũndũ eraga mũndũ atĩrĩrĩ, woi Ngai wa kĩgongona, niĩ ndathimĩra mũirĩtu ũyũ wakwa ngĩgahika, mwathani ngatũra nyũmba yaku ngũcokagĩria ngatho. Mũirĩtu akera Ngai, mwathani ũngĩkahe mũthuri ngatũra nyũmba-inĩ yaku. Mwanake akauga, Ngai ũngĩkandathima na mũtumia, rĩu Sunday mahũrũkanaga ta buraithi kana magathĩ gata-inĩ karĩa kanini. Gũtirĩ ũthiaga kanitha, gũtirĩ wĩkaga ũrĩa ehĩtĩire Jehova. Na Biblia ĩkuga, maũndũ macio mwĩkaga o ngirĩte tu, mwĩciragia niĩ hana ta inyuĩ, no ndĩmwĩroreirie o ũguo kahora. Acoka auga mũhari wa 21, thikĩrĩriai inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova, ndigoke ndĩmatamburange kwage mũndũ ũngĩ mũhonoki. Itamburanga rĩa Ngai agũthaga mũndũ igũtha ũkariganĩra. Waigua mũndũ rwĩmbo rwa gũthwo ũkauga Ngai ũcio atũire kũ, ũkaigua ĩhĩ akoragwo Livaroli. Ũngĩ akauga ona ũkoria Ngai ũcio atũire kũ, huyo ako wapi, ũcio athire kũ. Angĩkũhe kĩndũ twagĩrĩire kwĩbundithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ igongona rĩa gũcokeria Jehova ngatho. Ũngĩtũthomera mũhari wa 22 tũrĩkie, ĩrauga atĩa? Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, Mwĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai, nĩguo ndikamũtambuure na haage mũndũ wa kũmũteithũra. 23. Mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ niĩ atĩĩaga, na akahaarĩrĩria njĩra nĩgeetha ndĩmuonie ũhonokanio wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho nĩ kũndĩa andĩaga, agacoka akanjogotha ndĩmuonie ihonokero rĩake. Koguo kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩire kũhoera barũthi. Ĩĩ ũrona magĩũka ũguo tarĩ tarĩ miracle. Rĩu andũ mariugaga wĩ mũhoi wa ngoma, magagũtiga na gakari haha, magagũkora kĩrathimo gĩkĩ, magagũkora kĩrĩa, tondũ nĩ watema njĩra ya ihonokero thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. But we have many Christian wako Kibroth Hattava. Akristo aingĩ me Kibroth Hattava. Na nĩkĩo watũthomera Psalm 78. Ũngĩthoma yothe yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arĩkia kũririkana ciana cia Isiraeli ikĩriganĩrwo nĩwe. Hĩndĩ ĩyo mareheire nyama makĩriganĩrwo, nyama ĩmwe ĩ kanua, ĩyo ĩngĩ yarĩ ngingo, ĩyo ĩngĩ ĩ guoko, ĩyo ĩngĩ ĩ thani. Nĩ tondũ wa ũkoroku wao kwaga ngatho, Ngai akĩmoraga na rĩũraga inene. Na rĩrĩa moragagwo nĩ macokagĩrĩra Jehova, nĩ marongoragia Jehova. Koguo andũ aingĩ mahotaga kũrongoria Jehova rĩrĩa maũndũ makua kwao, rĩrĩa maũndũ mangĩ mathira thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gũkĩrĩ mũndũ ũtacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia kana nĩ ũndũ wa mũthuri. Ndũthiĩ Katoro nĩ ũthiĩ Heaven's Gate ũkore airĩtu matũraga moragia Ngai atĩ Ngai rĩrĩa ũkandathima, ndathiaga fasting nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, athiaga Ngai amũhe mũtumia, athiaga Ngai amũhe mũthuri. No kũrĩ me nao na matirĩ ngatho mbere ya Ngai. Mũthuri ũcio agũkĩgarũrũka atuĩke biribiri kũrĩ we, atuĩke ruo, tondũ nĩ wagire ngatho mbere ya Ngai. Ũngĩrora Jews rĩ, mwana angĩrĩra matiambaga kuongithia, mambaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwana ũcio, magacoka magacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nyondo ciao kũruta iria, macoke mongithie mwana. No ithuĩ rĩ, no gũcomora ũcomoraga. Ke? Na warega nengereka baba anko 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 gũkora mwanake ahaica ngari Nairobi ecirĩtie nĩ akũnengerwo aracukĩra Thĩka tondũ kĩrĩa ariganĩirwo nĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ monire kũgĩa ciana tarĩ kawaida, kũhika tarĩ kawaida, kũgũra mũgũnda tarĩ kawaida, kũgĩa na indo tarĩ kawaida, gũtũra muoyo tarĩ kawaida, kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ tarĩ kawaida. Ũngĩrora ũira ũrĩa barũthi warutagwo nĩ aciari aitũ matukũ ma tene, maugaga mwathani agocwo, Ngai wa muoyo aromũikaragia, Ngai wa muoyo aromũmenyagĩrĩra. Niĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ wa mũthuri ũmwe wĩtagwo Kang'ethe wa Kamande, na mũthuri ũcio ndamũhikĩire mwaka wa 1994. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe mũthuri ũyũ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe ciana, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Thaa ici nĩ atĩa? Ni aje maisha? Ah, poa sana. Ya ni aje barothi? Poa poa. Ramenya kwanja barothi ono ngimugaithia mwathani agoco. Auga amen igĩrĩ. Bwana asifiwe. Amen amen. Nĩko barothi anjĩraga. Ndĩmera Bwana asifiwe. Amen amen. So, ũira ũkarĩkĩra hau. No tene kĩhonoko kĩu gĩa tene waigua nginya ũira ũrĩa ũrarutwo. Ndirikana mũtumia wetagwo nyina wa mũrugi auga atĩrĩrĩ, wega wa Ngai ũromũigana, aronogoraga nyarĩrĩ cianyu, rĩrĩa mũgũturia ndu mũciunũrage na kĩrathimo, rĩrĩa mũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũgacoka, reke wega wa Ngai, yani mũndũ ũcio arekereria wega wa Ngai. Thaa ici gũtirĩ ni aje boss, ona pastor ni aje, nĩ ngundi ni aje, na uko poa, hey, sasa uligonga hiyo keyboard aki na nĩ pastor, tondũ nĩ twamenyerire Ngai. Ũgwati nĩ rĩrĩa ũkamenyera Ngai, ũgwati nĩ rĩrĩa ũka ndirĩ na mahinda maingĩ ma kwaria, korwo barũthi nĩ anjĩra nĩ ingĩagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 5, na njoke ngũthomere ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Zakaria 5, na njoke ngũthomere thĩinĩ wa Psalms, ũrore ũgwati wa kwaga kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa wahĩtire. Biblia yuga ona ũngĩkehĩta kana ũprenji kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũkanauge kanitha kanua nĩ gũteretha gateretha. Teresia Kamau arauga barothi ta njũrĩrie mũhunjia gwĩ kĩgongona nderanĩire mabati na mũhunjia ũcio atindaga akĩnandũra kinya ngamboeka anjaragĩria rĩrĩa arandirikania njega kũruta ũndũ ũcio wĩna ituĩro please njũrĩria. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, he mũthuri witũ wĩtagwo Kibe. Kibe arokire ararehe itĩ gwitũ kanitha-inĩ, anje he kanitha aprenjete tene mũno. Niĩ he mabati ndaprenjete 1997 kanitha wa Kenya Assembly kũrĩa Marewa. Ndĩrathire gwaka kanitha wa harĩa Utawara nĩgetha one the kĩ the pledge ĩrĩa ndamĩkire na Ngai, na nĩ Ngai wandirikanirie. Koguo mwĩhĩtwa ũrĩa wahĩtania na Ngai rĩ, okay, ndwagĩrĩire gũtwara kĩrathimo handũ, kĩrathimo handũ ũramenya ta rĩu tũhĩtani nawe, ona ndakũrehe kĩrĩa kĩrathimo nĩ ũkwari kĩrathimo. Ona ũngĩnandũra mũno ngũrĩre rĩ. Yeah. So nĩgetha ũkorwo na thayũ rĩ, mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, rora ndungata ĩrĩa ũngĩkorwo mwĩra atĩrĩ, niĩ gĩkĩ gĩcunjĩ rĩ, there is a somewhere I pledge and I'm here to honor my pledge to God, tondũ nĩ Ngai ndagĩire mwĩhĩtwa nake. Tondũ rĩu rĩ, rĩngĩ nĩ mwahĩtani, ta rĩu he mũtumia mahĩtaniri na mũndũ, na ndikwaria ndeto icio haha tondũ nĩ very sensitive. Mahĩtani na ndungata cia Ngai, no nĩ no thaithe ndungata cia Ngai tũtige gũthirete ashirika, tondũ mũndũ ta rĩu niĩ rĩ, he mũtumia ahete ĩka cigana 4, ahe ĩka 4 na haha icinya rĩ, ti icinya bullseyes, athiĩ rĩ, akĩrwo nĩ mũhunjia ũngĩ atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa. From there rĩ, oka rĩ, ndamũnengeria title deed. Me, I gave her with a good heart. Etagwo Mama Benja. Mama Benja, ndamũnengeria title ũguo na kĩrathimo, na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩake. So ndwagĩrĩire gũthirĩte nĩ mũndũ, na ndwagĩrĩire gũtica mũndũ, na no thaithe ndungata ya Ngai, he andũ niĩ ndingĩ. Okay, baruthi, nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nemagwo nĩ kũhũrĩra andũ a US thimũ, tondũ ũramũhũrĩra na rĩngĩ nĩ aprenjete gĩtĩ, one tarĩ kũmwĩtia ũramwĩtia. That is a major problem. Niĩ ndihotaga kũhũrĩra andũ a US kana andũ a Kenya. Ona ashirika a gwitũ kanitha nĩ moĩ, na nĩ ndĩmeraga niĩ ndihũragĩra mũshirika thimũ, tondũ ndamũhũrĩra rĩ, mũshirika ũcio agwĩciria pastor he kĩndũ are. Unajua kuna picha ambayo iko hapa. Kĩrĩa gĩtũmaga nemwo nĩ kũhũrĩra mũndũ back, nyendaga mũndũ ahũrĩre, tondũ rĩu ũreciria ũkũhũrĩra. Ta rĩu he madam wĩtagwo Agnes ũkorwo US, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nemagwo nĩ gũkũhũrĩra tondũ ndahota gũkũhũrĩra ĩ, wĩciria pastor rĩ, arĩ na nĩ akaga kanitha na ndiahotire kuona kĩ nĩ arĩ na nyamũ ici. Koguo niĩ ta mũhunjia ndingĩoya thimũ hũrĩre mũshirika, na nĩ njugaga ũndũ ũyũ, ndiceraga gwa shirika itũ unless mũshirika anikaribishe, tondũ ĩno nĩ Nairobi rĩ, kwĩ mũndũ ikaga self confuse kanyũmba kaiganagira gĩtĩ, no athiĩ gwake kuma hĩndĩ ĩyo, na ũrĩa ũmuoyaga ta mũtongoria wa kanitha rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo thoni nĩ yamũingĩra, no kanitha gũthama kana ũmũthiĩ ndauma na mbeca, athiĩ akombe iria, akombe mũgate na akombe matumbĩ, aremwo nĩ kũrĩha, atũre ateng'eragio. Wamuoera moko igũrũ, mwĩre receive, nĩkĩ arĩonaga akuona kĩrathimo kana mũndũ ũrĩa ũramũteng'eria matumbĩ marĩa warĩire. Rĩu auga ũkĩhunjia kuga Ngai kĩrĩa kĩarĩire matumbĩ nĩ ũrana thĩna. So that's why I normally say, oko pastor mũshirika nĩ aprenjire na akĩremwo, tiga kũmũrandũra, tigana nake na Ngai. Ngai angĩkamũtongoria nĩ akarehe, angĩgathama, tondũ kanitha ihana supermarket rĩ, ndũgũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha ihana supermarket, atĩ thaa ici kũngĩhingũrwo Naivas harĩa rĩ, ndĩngĩandĩka andũ othe erũ, no nginya yethe branches ingĩ kĩ. So harĩa nĩ kanitha wa Ngai wahingũrwo, koguo Ngai no nginya athiĩ branches ingĩ ciothe. Nĩguo njĩra ya andũ a gwitũ kanitha. So ũngĩona mũndũ wa praise gwitũ auma rĩ, menya he andũ athiĩ kwĩthinga mwanya. Na niĩ rĩ, ngoragwo njigĩte door open o ũrĩa gwakwa kũraumwo rĩ, gwitũ kanitha-inĩ rĩ, nakuo gwitũ gwĩke atĩa? Kũingĩre. That's what God work. Amen. Amen. Hallelujah. So Weraingĩrania na kiugo. Rĩu nĩrĩo igongona rĩa gũcokeria ngatho. Koguo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ tuoka gũkũhingĩria mwĩhĩtwa ũrĩa twakwĩrĩire o haha, na nĩkĩo tuoka kuga ũmũthĩ. Na Bibilia ĩngenagia atĩ nĩ kaba ũkire wage kwĩranĩra gũkĩra wĩranĩre na wage kũhingia. Thomera andũ kiugo kĩu nĩgetha mathiĩ nakĩo, ũhinge nakĩo thĩinĩ wa Koherethu 5, ũrutie mũhari wa 2 ũikũrũkie ũguo, nĩgetha wone ũgwati. Na Biblia ugĩte atĩrĩrĩ, ndũkanauge nĩ kanua gaku gaterethire. Koherethu 5 then? 2, kũruta mũhari wa 2. Ĩroiga atĩrĩrĩ, tiga kũhiũha kwaria ũtambĩte gwĩciria. Tiga kũhiũha kwaria ũtambĩte gwĩciria. Rĩaguo nĩ gwĩkĩrwo kĩgũthũko hau nĩgetha ũkamba kwĩrwo, ũkamba kũrũgamĩra hau. Tiga kũhiũha kwaria ũtambĩte gwĩciria. Ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kwaria ũndũ mbere ya Ngai. Ngai arĩ igũrũ nawe ũrĩ gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio nyihagia ciugo ciaku. Nyihagia ciugo ciaku. Kwandĩka handũ nĩgetha rĩu ũmenye ũngĩaria ũtandĩkĩte ũthiĩ ũka Ndwona niĩ. Ũnona harĩ anene angĩ, anene angĩ makĩrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũmenyaga no arĩtuhũka arĩkia script. Ihinda rĩu rĩ, Ndonire nona ndaraca ĩno ĩratuĩkire ya Tharaka Nithi, atĩ mũmbunge ũrĩa wĩ kũu rĩ, amĩria kĩndũ kĩa mbere ngwĩka, ngũcugurĩkĩra ndaraca ya Tharaka Nithi. Rĩu mĩaka 5 nĩ ĩrathirire. Njĩra ma kũhanĩke o rĩrĩa ũreta gũthurwo rĩngĩ. Rĩu hau nĩho ndĩramũiguĩra tha, tondũ media ciothe Ũguo iratangathire. Na arĩa mararũgama. Tiga kũhiũha kwaria ũtambĩte gwĩciria. Yeah, but Na kĩrĩa werĩra andũ arĩa marenda magũthure ũkamanengera, wona waingĩra ũkamanengeraga. Yeah. Ũriganĩrwo. Ambĩrĩria nakĩo nĩgetha ndũkariganĩrwo. Tũkana mwĩga ũngĩriganĩrwo, ambĩrĩria nakĩo. Ambĩrĩria nakĩo. Ĩĩ, tondũ Ngai agĩgũteithia wakĩingĩra. Yeah. Ĩni. Rĩu rĩ, atĩ ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kwaria ũndũ mbere ya Ngai, Ngai arĩ igũrũ nawe ũrĩ gũkũ thĩ, nĩ ũndũ ũcio nyihagia ciugo ciaku. O ta ũrĩa mĩhang'o mĩingĩ ĩtũmaga mũndũ arote-rĩ, ũguo no taguo mũndũ mũkĩgu aingĩhagia mĩario. Mũndũ mũkĩgu aingĩhagia mĩario. Reke hau ndigĩre barũthi na Maina wa Marirandi. Niĩ ndĩrenda acirika. Ithuĩ wĩna mataracirika. Niĩ ndĩna mataracirika. Inyuĩ mũtiene mataracirika. Thomai kiugo kĩu. Niĩ ndĩthomaga baci ciothe iria cia mũrema mwĩna waira. Mwakeremirwo nĩ Jeremia. Eh, bana siwe Tigana sawa. na Jeremia. Sawa. Nĩ imwe ndarathoma. Ndingĩthoma. No ndacokire gũthoma ndĩ wiki. Aya. Rĩu rĩ, riboti nĩ weyo. Yes. Rekeri kiugo nĩgetha nĩgetha tũtirahunjia Hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ. wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ andũ akĩgu. Andũ akĩgu nĩ arĩkũ? Arĩa mataramba gwĩciria. Na acio marahũthĩrĩria. Kĩu gĩko gĩthomba Acio- kanitha-inĩ andũ mangĩũra othe. Arĩa nĩ mahunjagĩria gwitũ kanitha-inĩ ngona andũ othe maina mo. No reke ngwĩre pastor, nona ũguo ũrahunjia. Nona kiugo kĩu kaba kwĩraga andũ ũrĩa kĩrĩ. Ũrĩa kũhana. Ũrĩa kũhana. Nĩguo. Tondũ tũtiũraga nĩ kũmenya, tũraga nĩ kũrigwo. That's true. Rĩu Biblia yauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩhĩtaga mwĩhĩtwa na akaga kũhingia rĩ, nĩ kĩrimũ. Nĩ mũndũ mũkĩgu. Arabu mũndũ ekaga ũguo ĩ. Kwanza werwo ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ĩĩ, arabu mũndũ ekaga ũguo ĩ, ũkeranĩra, ndĩrwĩra Ngai kaũndũ, nĩ tuge niĩ nĩngeka kaũndũ kanitha-inĩ, nĩngeka kaũndũ ũgacoka ũgatiga, ũgathiĩ na kũu ona mũhunjia nĩ ariganĩirwo. Rĩu ũthiaga wagĩo nĩ gathĩna kangĩ rĩ, ũgakira ũkauga atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ kaũndũ kanderanĩire ma rĩu, he kaũndũ karĩaga mũndũ na thutha by the way. Yeah. Ngai nĩ ahete mũndũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũ tũrĩkĩrie kiugo kĩu. Aya. Hĩndĩ ĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanaũhũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ andũ akĩgu, hingagia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta, gũkĩra kwĩhĩta na gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ndũkanoigĩre mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia, ndehĩtire na mahĩtia. Kũrĩ andũ mahana ũguo maugaga atĩrĩrĩ niĩ ndiendaga kũ pledge nĩ harĩa nĩ harĩa Inyuĩ nĩ andũ ma pledge, ma na ndoiga pledge atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ta mũndũ ũngĩ waugaga atĩrĩrĩ athiaga kũruta sadaka ndagatigwo gĩtĩ gĩtĩ-inĩ. gĩtĩ-inĩ. Mũrata ũrĩa witũ nawe Mr Maina atĩ akirwo akirwo na andũ othe maumĩra rĩ akauga hapana ngendwa Arĩa nĩ igũtigwo. Arĩa nĩ igũtigwo. Ahunjia makĩmenya mahunjia harĩa mbere tondũ waiti-inĩ mũtiraruta. Kwanja rĩu thikũ ici magaywo na rũũ. Rũũ ĩno inyuothe. Na akarũgama harĩa mbere But reke ngwĩre nona kũruta sadaka na kũruta sacrifice na offering, it is your benefit. That is it. Hatirĩ handũ Rĩu rĩ, ũteithagia Ngai. Matiũĩ ũguo, koguo rĩu ahunjia kĩrĩa mareka rĩ, maramaboci magĩre irathimo. Matirenda. Rĩu mabocirwo nginya makenderio ihato. Rĩu rĩ, mwĩhĩtwa nĩguo kwĩranĩra. Mwĩhĩtwa nĩguo kwĩranĩra. Werĩra Ngai kĩndũ Kwĩhĩta rĩ, wehĩta. Akĩrĩ Biblia kwanja ĩrauga atĩrĩrĩ, ndũkahiũhe gũtumũka kanua. Rĩu ũngĩthoma rĩrĩ, reke nguonie, ndiũĩ kana twĩna ihinda rĩa ndagĩka ithano, tũrore ũgwati ũrĩa ũkoraga andũ arĩa maregaga kũhingia mwĩhĩtwa. Nĩwona kiumia kĩu kĩngĩ? Okay. Ũguo pastor rĩu Mwana atigaga tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa pastor kĩrĩa. atigaga anjikia mwaki-inĩ nĩgetha njĩrwo nĩ ndarega na nĩ amenya ndagĩka thate twendi nĩ ithirie na ndamuongerera ikũmi. Aya marĩkĩria kiugo kĩu kĩmathomere haha mathiĩ na kiugo gĩkĩ. Ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie, ndũkanoigĩre mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire ndehĩtire na mahĩtia. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uuge waku, nake athũkie wĩra wa moko maku? So hau nĩho wĩra wa andũ ũthũkĩire. Andũ nĩ matige kuga atĩ kwĩna corona. Bwana asifiwe sana. Amen. Maina wa marĩra ndinarendire mĩgũnda hĩndĩ ya corona. In fact, twendirie mĩgũnda mĩingĩ na corona. Mĩingĩ mũno. Silent. Ĩrĩa gũkirĩte ũguo. Rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, andũ nĩgetha moko ma mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtaga andũ. Barũthi nĩ wĩhĩtagwo mũthĩ rũciũ ũkabutwo wĩra. Remember onokorwo nĩ wabutwo wĩra, you have the pledge with God. Tondũ wetua nĩ wariganĩrwo, ĩtwĩrire nĩ gũtamburwo mũndũ atamburangwo. Rĩu ũgwati wĩ haha atĩrĩrĩ, atĩ warega kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa waku rĩ, Ngai nĩ kũrakara arakaraga agathũkia wĩra Waku. waku. Atĩ ũngĩhĩta na ngoro. Nĩ kĩu nĩkĩo ngwendaga. Ũtũthomere Psalms. Wone kwĩhĩta na ngoro na kwĩhĩta na kanua. Ciothe ci hau Psalms. Nĩũkuona kiumia gĩũkĩte. Inyuĩ mwĩhĩtaga na ngoro inyuĩ. Ithuĩ tũgakorwo twerekeire. Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa weciririe na ngoro, igua, weciririe na ngoro Nĩũĩ nĩkĩ? Warega kũhingia rĩ, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ Ngai nĩ ngagũtwara korokoro-inĩ, ngarekereria andũ magũkinyange mũtwe-inĩ waku, ngakũigĩrĩra mũrigo ciande-inĩ ciaku, ngakũingĩria maĩ-inĩ maingĩ na mwaki. And do you know why? Do you know ona kũhoya nĩ ũhoyaga na ngoro? Aiguaga nĩkĩ na wahoya na ngoro? By the Kũndũ way, ĩkoragwo hatĩka-inĩ ũhoe na ngoro tondũ ndũrabatara kwanĩrĩra. Aiguaga mahoya macio nĩkĩ? Koguo we wehĩta na ngoro ndũrenda igue. Daudi arĩraga akera Ngai atĩrĩrĩ, ndoka gũkũhingĩria mwĩhĩtwa ũrĩa ndaugire na iromo ciakwa na ũrĩa ndaugire na kanua gakwa. Koguo he ciugo ugaga na iromo na kanua. Iromo nĩ kĩndũ gĩtagwo soul, iria ugire ngoro-inĩ. Daudi akĩra Ngai, nĩ tondũ wa werũ ũyũ wanyingĩria. Biblia yuga arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, Ngai akĩmũtwara in abundance. Abundance nĩ kuga atĩa? Ũingĩ-inĩ. Atĩ arĩkia kuona the pledge, Ngai akĩmũtwara in abundance. Jesu amũkĩre ũgoci. Mũingĩhĩria. Akĩmũingĩhĩria. Nĩ twarĩkia na nĩkĩo tũrenda gũcokia ngatho. Yes. Tũkire gũcokia ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Tondũ Jesu. Mũthuri ũyũ nĩ oigire twarĩkia Unity Arcade na Global Residence tũgacokia ngatho. Rĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke gũcokia ngatho. Ũndũ ũcio tũkera Ngai nĩ thengio. Na tũkire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, by the way. Nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnina Global Residence na kũnina Unity Arcade na kũhingũra ĩngĩ njerũ. Mwathani wa kĩgongona. In fact, ũndũ ũrĩa ũramakio ĩrahingũrwo no ĩthirire ũmũthĩ. Ĩyo no ĩthirire ũmũthĩ. Ĩrĩa tũrahingũra no ĩthirire ũmũthĩ. Na nĩ tũgũkwĩra gĩtũmi nĩ kĩĩ. Ĩrĩa tũrahingũra yahota gũthira ũmũthĩ, nĩ tũgũkwĩra gĩtũmi nĩ kĩĩ. Na nĩ wega tũmamenyithie atĩrĩrĩ, wona tũrarĩkia gũcokia ngatho haha rĩ, kuma haha tũgũthiĩ tũrĩ o live nginya harĩa ĩyo ĩngĩ tũrahingũra harĩa ĩrĩ. Na ndĩramĩona. Ĩĩ, githĩ tiwe ĩrĩa? Tũkuma haha tũthiĩ ũguo magũrũ nginya o haha. O harĩa. Aya, mĩgũnda ĩno ĩtatũ yanyitana hamwe. Ĩnyitanĩte o. Ũrĩa na ũyũ. Karĩa rĩ, ngũcio na ũrĩa wona pastor rĩ, karĩa nĩ karĩa barũthi aranjĩrire by fire by force. Ĩĩ, karĩa karĩa ka maina. Ĩĩ, karĩa Maina mũnini. Kwanja nĩ karĩ ka mũrũguo. Rĩu ndakarora ndorire. Rũbia maina gũtũra na ngumo atĩ nĩ akarora mahunjio maya rĩ, auga Ngai mũthee ũyũ nĩguo anjĩkire. Thome ngũrĩre. Andũ a Ngai, rekei twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kwĩra Jehova nĩ agĩrĩire gũkumio na nĩ agĩrĩire gũtĩo na kwambarario igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ tuoka mbere yaku nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku, gatũrũme ka ũthingu. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, twarĩ haha na tũtikĩo tũtangĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha harĩa watũririkanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti kawaida mĩgũnda within 2 weeks, oh God, kana one month, ũhotani waku kuonekana, Jehova, na gũtemera andũ aya aku njĩra. Mwathani, ndehĩtire mwĩhĩtwa ngĩkwĩra Ngai nĩ ngoka gũcokia ngatho ona hatarĩ maina kana barũthi igũrũ rĩa kũringĩra andũ aya aku kĩama. Na Jehova, twĩ haha Mr. Maina na barũthi tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte ũndũ ũyũ. Nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ twakwĩra wamũkĩre ũgoci, wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Ngai, ciĩranĩro ciaku nĩ ĩ na amina, nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie na nĩwe wĩkĩte ũũ. Ngai, tũtingĩgana riri nawe, tũtingĩgana gĩtĩo gĩaku nawe, tũtingĩgana ũgoci nawe, wĩ wa gũtĩo, nĩ twauga nĩwe. It is all about you, Lord. We give you glory, my Father. We give our praise, oh Lord. We give adoration, my Lord. We give our praises, oh Lord. Oh Sharabaganda Rababozi Rekamayata Maganda Sherebena Maganda Ribabo. Jehovah, my Father, oh Mazeka Riba, kũrĩ mambiri kũgũra matarĩ na mbeca njiganĩru, kũrĩ mambiri kũgũra matoĩ kũrĩa makũruta mbeca. Ũndũ ũyũ, Ngai, nĩ ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Githĩ tiwe mahotithĩtie? Githĩ tiwe makinyĩinĩirie ũtugi ũyũ? Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, rĩtwa rĩaku rĩtĩo. Maciarirwo, Jehova, matoĩ kũrĩa makona mũgũnda thĩinĩ wa Konza City, Jehova, na tondũ wa tha cia mũrũguo na tondũ wa wendo mũingĩ ona wamatwara mabũrũri ma nanja, ona aingĩ me gũkũ Kenya, Jehova, aingĩ matiũĩ Konza, aingĩ matiũĩ matũra maya, no nĩ tondũ wa tha ciaku ũkĩmarathima na ũkĩmatongoria. Jehova, no mone tarĩ kawaida, no mbere yaku, Jehova, ti kawaida. Mwathani, because of this divine connection, nĩwe watũmire. Ũgĩteithia Mr. Maina agĩe na mũgũnda gũkũ Ngai, ũgĩtũma barũthi agĩe na studio, na ni Jehova ũkĩndua mwathani wa gũka kũmĩhoera ũndũ ũyũ. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, amũkĩra riri wothe. Wĩ wa gũtĩo Ngai, wĩ wa kwambarario mwathani, wĩ wa kũnenehio Jehova. Tũtingĩrigwo nĩ gũkwĩra nĩ wega Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ tha ciaku cingĩehera igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũtingĩtinda gathana kamwe. Nĩ andũ aingĩ mendagia mĩgũnda ta Maina Jehova, na aingĩ matũrĩte na mĩgũnda na taito Jehova itirĩ ciauma mĩaka ta ĩtano mĩthiru, nowe nĩ ũmũhotithĩtie Ngai akĩendia mĩgũnda yothe, taito ikoragwo moko-inĩ. Maya nĩ mawĩko maku, nĩ thengio Jehova, tondũ ti kwagĩrĩra gwake, ti gĩthomo gĩake Jehova, kana ũgĩ wake, kana ũtaũku, no nĩ harĩa amenyire hitho ya gũkũiga mbere igũrũ rĩa maũndũ mothe, gũkũmathia Jehova na gũkũhe kĩgongona. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩtĩo, rĩtwa rĩaku rĩagĩrĩre, rĩtwa rĩaku rĩnenehe, rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova. Rĩu tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ, tuoka gũkwĩra ona nĩ ũrĩa ũngĩ Jehova. Omazekariba rakamayata baganda sharabaganda rababozai sherebena mazoka rabahanda rakamayata baganda riba. Tũtingĩgana riri nawe, tũtingĩgana gĩtĩo nawe. Maya nĩ mawĩko maku Ngai, ũũ nĩguo wĩkaga Jehova, ũũ nĩguo wĩkaga arata aku, nĩ ũmahithũgagĩria hitho makũmenye Jehova. Nacio njiaro ciao nĩ ndathime, wĩra wa moko mao nĩ marathime, umithio wa mĩgũnda yao nĩ ũrathime. Amũkĩra gĩtĩo na riri, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ tondũ Jehova maya mothe nĩ mawĩko maku Ngai, na nĩ wega-inĩ waku Jehova, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru, nĩ twakwĩra nĩ thengio. Amen. Amen and amen and amen. Wow. And amen. Amen. Ngai witũ amũkĩre ũgoci na amũkĩre gĩtĩo na riri, Nĩguo nĩguo. tondũ nĩwe wĩkĩte o wothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wow. Amen. Nĩ njũĩ twathiĩ harĩa tũrathiĩ o kũhoya na gũkĩaria, ũkiuga project ĩyo tũkũhingũraga ĩrathira. Yes, koguo rĩ, tũgwĩka atĩrĩrĩ, ũkuoya kĩnandũ, nengera Maina ka microphone, tũmatware harĩa nĩgetha tũkĩrĩkie. Ona ndigwĩciria tũgũthiĩ na gĩtĩ. Ĩĩ. We, ngwĩre. Ai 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 ya. Ũngĩanyita microphone ici ngũkuĩra kana? Atũ. Ĩĩ, kegũthiĩ gekĩrĩ-inĩ. Tũkahana ũguo. Ĩĩ, maratũigua. Ai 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 ya. Baridi yenye iko Kenya. Ai ai, pigieni watu wenu. Eh. Tuma gũkũ rĩu twathiĩ haha. O tuma gũkũ rĩu twathiĩ haha. Ĩni. Tuma gũkũ twathiĩ haha. Twathiĩ haha rĩu. Ĩĩ. Ĩni. Ndungata ndũkũnoga mũno tokorwo nĩ ingĩgũkuĩire. Aca, niĩ reke ngwĩre, njogu ndĩnogio nĩ mũguongo. Ĩĩ. Atĩ rĩu no ũgĩkue ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩaragia na ngoro. Aca. Ũrakua maina arĩ o haha. Niĩ ndĩ sawa. Eh. Yes. Ona mũnini kua. Ai, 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 ai. Ai, ai. Tumefika. Tumefika. Yes. Aero nĩ ngima araruga kana kĩ? Haiya. Wawerũ kaĩ tũkũrĩa? Reke reke ngwĩre, we nĩ Ngai wa gũtũma. Kaĩ tũkũrĩa? We nĩ Ngai wa gũtũma tondũ ng'aragu ĩrĩa tuma nayo, heho ĩrĩa tuma nayo, no ĩninirwo nĩ ngima ĩyo. Tanyitĩra haha. Na nĩ ngima ya gĩthaka-inĩ ĩ mũrĩo ĩ. Ah, ngima ya gĩthaka rĩ. Ngima ya gĩthaka-inĩ. Arabu rĩu menye mũiko rĩ, nĩ mũtĩ. Ti kĩrĩa, ti mũiko wa mũiko. Nĩ kĩmũtĩ kĩramĩkoroga atĩa. Rĩu mũrugi nũ nĩ wa werũ? Mũrugi nĩ wa werũ? Ona ndamaiguĩra tha nĩ nyeni tondũ nyeni iria cia kũhutithia nĩ iria ciuragia thamaki harĩa ũkorota. Ai. Anja. Aya. Tũrathiĩ na harĩa kĩanda? Sorry. Ndũgathiĩ na ĩno. Haya, good. Rĩu rĩ, Yeah. eh, tũkũrũgama ha? Where should we stand? Tũngĩrũgama haha. Tũngĩrũgama hakuhĩ na ngima we. Nĩgetha onokorwo ndũkũrĩa ũhũnĩre oho. Tũkwenda tũtware barũthi na gũkũ kĩrĩa lockdown tũthiĩ fasting ya thikũ inya tuone kana no aringĩke. Na ngĩtobora. Ũ, Ah, mũtinjũrie. ũngĩtobora. Rĩu rĩ, eh, haya, good. Yes, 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 Rĩu rĩ, tũrũgame harĩa ũguo. Reke tũgokoke kidogo, tũka interfere na andũ aya marathondeka gũkũ. Handũ haha nĩ hathaka. Haya, Itĩ barũthi ũranjia tũrĩa twakiuga ithuĩ. Maina nĩ akĩneana gwake nĩ Andũ nĩ hake. my senior. Haya, thiĩ mwena ũrĩa. Haya, good. Nĩcokagĩria Ngai ngatho from nona haha itũra rĩrĩ Ngai akũnengera haha na harĩa. Haya, rĩu rĩ, tũthiĩ mwena ũrĩa. You want us to start on this Yes, side? nĩgetha ndĩmũcete ndĩ na gũkũ. Ũrĩona kamaiki? Ĩ kaka. Gaganyũre waya nĩgetha ĩraihe. Hope. Aya marutĩtwo matu. Oh, bora matukũ. Ngima ĩrarĩo na kĩ? Eh. Oh. Kai kanitha tũrone ibada. Kana ngima nĩ ĩkũrĩo nĩ kĩrĩa. Heho ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ. Tũgũtuĩka distracted nĩ mũnungo wa ngima. No wega no wega wega heho ya mũndũrũme ĩingagĩra mũgongo. Wacoka haha. Tinda. Yeah. Ii. Amen. Yes. Rĩu tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake Nĩguo nĩguo. na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba Ĩĩ. na twĩ gũkũ kwamũra mũgũnda ũyũ na tĩri ũyũ Nĩguo. ũretwo atĩa? Ũyũ tũrawĩta Konza 3. Konza 3. Ĩĩ. Na tondũ nĩ tuonete mawĩko ma Ngai kũrĩa guothe tũthiĩte tũkarĩria, twarĩ kũndũ gwĩtagwo Diani na Ngai akĩrathima andũ acio makĩhota kũgũra. Ndaya pwani. Ndaya pwani. Diani, Diani he mũndũ ũgũthekerera aigua ndagweta Diani. Ĩĩ. Mũrata ũngĩ. Ah, Ndaya pwani na Ngai agĩka maũndũ manene. Nĩguo nĩguo. Na kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ na Boston Ridge, kwarĩ na kũndũ gwĩtagwo Barozi Ridge na Miami na Globe na Unity Arcade na rĩu twĩ gũkũ Konza 3. Yes. Maya nĩ mawĩko ma Ngai Ĩĩ. na ndirĩ ndendia mĩgũnda na ndirĩ ndatangatha no niĩ haha no njuge ko ndĩ na mbeca no tũngĩaria na mũthuri ũyũ nyuma ya hema Arabu nĩwona cihahũkanĩire haha. ha B Unit yake nĩwe ĩrĩa ĩno na nayo rĩ ũroka Konza 3 ũkĩte ũkamba gũkinya. Ũkamba gũkinya kamũira No ũndũ ũmwe tũkũmakimakia naguo mahota gwĩciria rĩu rĩu rĩ atĩ rĩu ndĩramenya icio nĩ ĩka nyingĩ kũ mũgũnda ũyũ ũrarĩ wa mũthuri ũyũ na nĩkĩo ũrona ona tũtiraũirigĩte tondũ ndũrarĩ ũneanwo na cirarĩ ĩka ithatũ Ici ici itiarĩ ciendio ici. Na nĩkĩo na ona nĩkĩo ũtarĩ mũirige ndũrarĩ mũirige nĩkĩo ona nĩ hĩndĩ kũrairigwo ndagĩka ĩno rĩu ũguo na nĩkĩo ona andũ arĩa mararugĩrwo ngima harĩa o magĩthiaga na mbere. Andũ aya maigua twĩ tũkũrĩa ngima moka ranji. Tũrĩkie tũkarĩe. Atĩrĩrĩ, reke njarie mwĩroreri, maigue nĩ tũroka. Maigue nĩ tũroka maguthũka. Maigue ng'aragu ĩrĩa twĩ nayo ĩkĩrĩte yao. No ngima ta ĩno ya andũ aingĩ ĩ mũrĩo reke ngwĩre. Nĩ thaka mũno. Mũndũ ũranjia pastor nibukie plot hapo niwe nitaguliza. Rĩu rĩ, ah, ĩno kwanza thiri barũthi rĩ, ĩrarĩ ya ĩka 3 peke yake. Nĩguo nĩguo. Na koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cikiuma mburoti 21. No nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna barabara ĩikarĩte wega mũno, ĩna barabara igĩrĩ by the way. Ĩno ĩhetũkĩire mbere itũ na ĩgacoka ĩgathiĩ kũu na kona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ciraumire mburoti 24. Koguo rĩ, twaria ũhoro wa mburoti 24 na ĩno nĩyo tweta Konza 3. Ĩno ndĩrarĩ yendio. Ona ndirĩ ona title yayo rĩ, harĩa ĩraigĩtwo ĩrarĩ handũ ĩraigĩtwo we, tondũ ĩno ndĩrarĩ yendio. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai rĩ, ĩkangunya ĩkanjĩra mbere ya wethe handũ hangĩ tondũ indo itithiraga rĩ, reke twambe twendie gaka. Rĩu akanjikia magerio-inĩ ũguo, akanjikia ũguo, ngacoka ngauga atĩrĩ, tokorwo nĩ Ngai ũmũtũmĩte anjĩre ũguo, reke ndige kũregana na kĩ na ũrĩa aranjĩra, ngagĩtĩkĩra. Rĩu tũrakĩrekereria ĩka cigana? 3. 3. Nĩkĩo twĩ kũrĩa unit tugaga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkanĩra ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na tondũ waigua atĩ ciĩga 3 rĩ, nĩ mburoti cigana? Rĩu he mũndũ ũrenda plot 2 thaa ici aranjia pastor ũnĩmbukie. Rĩu gĩthikĩrĩrie, ndona itigarĩte mburoti 13. Twagweteire rĩera-inĩ, ona tũtarĩ tũroka maraigithia, tigĩtie mburoti 13. 13 plot. Koguo 3 peke yake rĩ, rĩu itigarĩte 13. Nĩkĩo kũigua ngiuga tũkũ anointi na ithirie ũmũthĩ. Na rĩu rĩ, haha hena andũ erĩ. Koguo ciatigara cigana? 11. 11. 11. Aya. Na naigua angĩ nĩ a bata. Koguo manjĩra Na gũkũ to kuga atĩ ũigĩrwo. Ĩhĩ. Kwanja maranjĩra atĩrĩrĩ, anjĩra kana aranjũria kana pastor thimũ yaku ĩna ũndũ ingĩamba gũtũma deposit hau waita maguta rĩ, ũnjoere hau. Aya. Twambe tũrĩkie gũita maguta. Na tũgũtĩĩa Ngai tondũ twamũraga mũgũnda nĩgetha wĩtĩkĩre andũ, na twamũraga mũgũnda nĩgetha ũnyite andũ moko mao. Na nĩho ndĩrerire andũ to mĩgũnda ona kĩhiko ona nyũmba ona mũciĩ ona ngari nĩ wega gũciarĩria nĩgetha cigwatĩre. Ndĩraririe ũhoro wa maũndũ matatũ, kĩndũ gĩtagwo territorial na kĩndũ gĩtagwo family na kĩndũ gĩtagwo personal. Family, thĩinĩ wa territorial itũra rĩrĩ no rĩrege mũndũ, kana family no yuge rĩtwa fulani rĩtirihikanagia kana rĩtirũgamaga kana rĩtithiaga na mbere. Rĩu mũndũ ũikarĩirwo nĩ maroho macio ona ũngĩmũhe mirioni 10 thutha wa mweri ũmwe ndangĩkorwo na kĩndũ. So nĩ wega ku address oro thĩinĩ wa family na thĩinĩ wa territorial. Na nĩkĩo tuoka kwaria ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus chapter 18:26 yugĩte mwakinye tĩri ũcio mwĩtĩkĩre kwarĩria, ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa wanatahĩka arĩa me mbere yanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ Biblia ĩkauga bũrũri ũcio mũrĩ nĩ wegwatĩirwo nĩ andũ angĩ, koguo kwĩgwatĩra no nginya ũwĩgwatĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ndĩrenda kwaria ona plot icio ciatigara kĩndũ 11. Twenda gwĩtĩkĩria ũhotani wa Ngai, ona acio Ngai nĩ akũmarathima na Ngai amonekanĩre na Ngai amarathime na ameke maũndũ mega na maũndũ motugi kuogoci na gĩtĩo kuma kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoka kũ dedicate Konza 3 na nĩgetha ĩmwĩtĩkĩre, ĩtĩkĩre gwakwo na ĩtĩkĩre gũtũrwo, na tondũ arĩa matũraga gũkũ manaya kwaria mĩario makauga mũgũnda ũcio matikawendia, na koguo mũndũ ũrĩa waũgũra ũkarega moko make, twaka kwaria nĩ ũgwĩtĩkĩra moko marĩa marĩ othe makũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho o rĩngĩ, na twakwambarari nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte igũrũ rĩa Maryland Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maya nĩ mawĩko maku, ũũ nĩguo Ngai wĩkĩte, na ũũ nĩguo Ngai wĩkaga nĩ kũrĩ andũ arĩa wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ tuoka Ngai nĩ tondũ wa tĩri ũyũ wa Konza 3 Jehova, twaria kiugo gĩaku, twaria mĩhũmũ yaku, twaria rĩtwa rĩaku Jehova. Tũrenda kũmomora, tũrenda gũthũkangia mahinya mothe na magongona mothe maugaga tũtikagĩa na mĩgũnda, maugaga tũtigaka, maugaga tũtikagacĩra, maugaga tũtikagĩa na rũciũ rwitũ. Tuoka kũmarĩria ũmũthĩ, no nginya marekie mĩtũrĩre itũ. Tuoka kũmarĩria ũmũthĩ, no nginya marekie rũciũ rwitũ. Ithuĩ tũrĩ arathime na kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ũngĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani, tũrĩa ũtũraga muoyo, ũyũ tĩri tũrenda ũgĩe na mĩhũmũ yaku, ũyũ tĩri twaria ũhotani wa kiugo gĩaku, ũyũ tĩri Jehova, o ta ũrĩa twauga tũrĩambagia nawe na tũkarĩkia nawe. Ũndũ ũyũ nĩ ndagũcokeria ngatho, ũndũ ũyũ nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, ũndũ ũyũ nĩ ndakũgoca gatũrũme ka ũthingu. Ngĩthiĩ kwambarari kĩgongona gĩaku, ũkĩra Gideoni athiĩ amomore magongona mothe ma ithe, na kwambarari kĩgongona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Jehova, nĩ twamomora twamomora magongona mothe, nĩ twatharũria mĩgambo yothe, nĩ twatharũria ciugo ciothe. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuoka kwaria muoyo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, tuoka kwaria ũhotani wa kiugo gĩaku, tuoria kwaria hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa tĩri ũyũ. Na rĩu tĩri ũyũ wĩtĩkĩre andũ aya arĩa mekũgũra Mwathani, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na rĩu nĩ ndarekereria ũtonga, nĩ ndarekereria gwaka, nĩ ndarekereria gũtherema, nĩ ndarekereria kũgacĩra, nĩ ndarekereria ũtonga, na ndarekereria hinya waku Jehova. Na rĩu tĩri ũyũ Ngai wathĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe sharabaganda rababozi. Ũyũ tĩri twarĩria ũhone Jehova na kũgĩe na muoyo waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ rakamayata baganda riba shetebe na maganda riba. Jehova nĩ ũkũheana mĩrango ĩngĩ, na tondũ Maina nĩ amenyete thiri Jehova akiuma gũkũ mũtũra muoyo kũgĩa na divine connection within this week, nĩ tondũ Ngai ũtũrathimaga kũhetũkĩra andũ angĩ. Wagoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku Jehova, mũnyitithanie Ngai na kũrĩa kũngĩ akũgũra mĩgũnda, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na rĩu mũgũnda ũyũ nĩ twaũhingũra officially, na nĩ twakwarĩria we Konza phase 3, twakũhingũra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and Amen. amen and amen. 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 Mũgũnda ũyũ nĩ muohoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Good. Mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Tony Kangarũ nĩ gabalothi njĩtagwo Anthony Gĩthuku ndĩ Mombasa. Mũgũnda ũcio ũrendio atĩa nyone kana nĩ ngũ book rathimwai. Good. Macokeria. Ah, twĩ gũkũ Konza 3 na Yes. tũriganĩtie na Unit ah, Arcade. Unit Arcade. Ĩĩ. Koguo tũrĩ mita kĩndũ ici nĩ kĩndũ mita cigana? Icio tuoka magũrũ. Icio twoka magũrũ, icio twoka magũrũ harĩa ũguo. Nĩ kĩndũ mita 150 kuma Unit Ĩĩ. Arcade gũka haha ũguo. Yes. Na ici tũrokĩte nacio ici cirarĩ ĩka ithatũ. Ika. Koguo ona tũgĩtarĩria maũndũ macio maingĩ rĩ, Ĩĩ. arĩa maraiguĩte tũkĩaria ũhoro wa Unit Unit Arcade Arcade rĩ, rĩ, no cio. no kuo tũrĩ Ĩĩ. mita 150. Actually mĩgũnda ĩno ĩhutanĩtie nĩ ta ĩhutanĩtie na mũgongo, tiguo? Mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Yeah. Na rĩu mũgũnda ũyũ ndũrakĩrĩ wendio, nĩ tũkinyĩte nĩ kũwendia. Nĩ ndĩwohorete by the way. Rĩu ona tiga ũguo ũrawohora. Yes. Nĩ tũrenda ũngĩ. Ngai nĩ ekũheana tondũ nĩwe ũheanaga. So please, koguo rĩ, Ĩĩ. andũ arĩa waragia nao rĩ, Ĩĩ. mere nĩ ũrabatara mũgũnda ũngĩ tondũ andũ aya matinyotokete mburoti cia gũkũ Konza. Yes. Kũringana na research yakwa. Rĩu koguo onao no meyarie. Koguo rĩ, thonge. No tondũ Ngai nĩwe ũheanaga rĩ, Ĩĩ. no egũtũhe ũngĩ. Amen. Ĩĩ. He mũndũ kwaga toro. Tondũ ithuĩ no twethe Na age thayũ. na no twage, no Ngai no atũdereki kana atũme mũndũ ũngĩ oke atũrehere. Nona maguta twaita. Yes. Mũndũ mekwagithia thayũ. He mũndũ Ĩĩ. wakwagithia thayũ. Ĩĩ. Akĩnjetha. Arekererio. No nona neighbor ũyũ. Ĩĩ. Okay, bwana asifiwe sana. Tutira muorota. Mena ũyũ. Mena ũyũ. Na ũrĩa. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ. Na Ngai nĩguo ekaga. Ĩĩ. Ngai nĩguo ahotanaga. Nĩguo nĩguo. Na Ngai ageka maũndũ motugi tondũ nĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes. Rĩu rĩ, mburoti ici rĩ, ah, nĩ cithiagĩte tondũ ndĩreciria tũtigĩtie kĩndũ nĩ mburoti cigana? Ndĩreciria 13 akorwo ndĩrahĩtia. Pastor akĩona Haya. rĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Okay. Tũraria ũhoro wa mburoti 11 na Tũrendia 400,000. by the way tũrauga tũtigũcenjia. Yes. Tũtigũcenjia. Tũcikĩrĩ hamwe. Ĩĩ, tũcikĩrĩ hamwe ũguo koguo Ĩĩ. bei nĩ 400,000 Yes. o mburoti Ĩĩ. ah, igatigara 11 warĩkia tũkarĩkania Tũmerĩhe rĩte marĩhe in 2 months. Ĩĩ, twambĩte marĩha mĩeri ĩrĩ by the way. Yes. Ĩĩ. Okay. Yes. All inclusive. Oh, by the way nginya title deed rĩ, Ĩĩ. mbia cia transfer cirĩ oro hau thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Hatirĩ mũndũ ũgacoka twĩtie mbeca cia kando. Ĩĩ. Koguo by the way reke ngwĩre rĩ, Yes. mũthenya wa Investors Day rĩ, Ĩĩ. tũgoka hĩndĩ ĩno. Ĩmwe. Othe hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ, tũgoka hĩndĩ ĩno. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩmwe. Nĩgetha na harĩa mathiĩ na Ĩĩ. harĩa aya othe moke hau. Oh, In yes. fact anga tũkageria arĩa na harĩa tũke tũgĩkĩre kĩrĩa gũkũ. Tũgathiĩ tũmonie mũgũnda nĩguo no mone, Ĩĩ. tũcoke tume tũke haha ũguo, Ĩĩ. twĩke igongona rĩmwe by the way. Yes, koguo rĩ, andũ a Ngai mburoti cihana ũguo, Ĩĩ. we ũraugĩte watigĩrwo nĩ Unit Arcade, Yes. wĩna kamwanya ga kwĩgĩra gũkũ Konza 3. Na mahũrire andũ aingĩ. Mũno. Rĩu maretereire Mũno. moke. Yes. Koguo twakĩmera karibuni sana. Yes. Mũgũnda ũyũ nĩ warathimwo, Yeah. mũgũnda ũyũ nĩ muohore, rĩu no kwĩgwatĩra mũndũ abataire kwĩgwatĩra rĩu. Mũndũ ũroria akaunti yaku aya meka atĩ anga arenda gũ transfer direct to ya. Ĩĩ. Na nĩ wega Nĩ tũkũmũhe. mũtũmĩre niĩ no gũkinyia ndakinyia Ĩĩ. na nĩ ngũkĩra Mr. Maina rĩtwa baadaye. Hatirĩ na thĩna, macio mothe nĩ tũkũrora. Okay. Okay. Yes, na rĩu rĩ, wona kũhana ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ kũrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Nĩkĩo ũrona nĩ kwabangwo ikĩngĩ ũguo, nĩ ciakorogerwo ciothe ũguo, mawĩra no marathiĩ na mbere na kũrutwo. Rĩu nĩ tondũ nĩ hĩndĩ wĩra ũyũ ũrarutwo, by the Oh, way. yes. Yes. Good. Nĩ mekuona hau nĩ. Ĩĩ, monie wega nĩgetha makĩone nĩ hĩndĩ kũrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Na tũgũtigĩrĩra kwahana Unity Arcade. Ĩĩ, tũgũtigĩrĩra kwahana ũguo maũndũ mothe mona magira. Ah, Good. Rĩu rĩ, maretia namba, by the way. Namba ndamaikĩria hau. Zero na before tũmĩte mbeca, please, nĩ wega tũkũ clarify haha. Imwe cia namba citũ nĩ ihingĩtwo nĩ Sendwave nĩ ũndũ wa large transactions cia mahinda kwa Ũngĩenda mahinda. Kuga icio ihingĩtwo no citũmwo gĩtengera. Hũthĩre. Hũthĩre. Aca, twĩna namba ingĩ, mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria, twĩna namba ingĩ. Nĩ tũrahang'ire ingĩ. Nĩ tũrahang'ire ingĩ. Nĩ tondũ mũrango ũhingagwo ĩkahingwo ĩka ĩtatũ. Rĩu koguo rĩ, namba ici ndekĩra haha, namba yakwa na ya Mr. Mainari, ndũgacitũmĩre mbia, ũka inbox tũkwĩre iria ũgũtũmĩra. Ĩĩ, koguo gũka inbox itũ ya 0798008008 kana 0720203721, ĩyo nĩ ya Mr. Maina. Tũiga ũguo nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ maratũma mbeca igacoka, kana ũkaigua ta rĩu he ũngĩ ũrerwo gũcokerio na thikũ 7. Rĩu nĩwona agacokerio na thikũ 7, acoke acitũme rĩngĩ. Koguo ndũgatũme mbeca ũtatũrĩtio gũtũma namba-inĩ ĩrĩkũ, nĩgetha tũkũhũthĩrie wĩra. Good. Na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, barũthi. Yes. Ah, ũngĩingĩra inbox ya barũthi kana ũingĩre inbox yakwa rĩ, nĩ tũgũgũtũmĩra map. Na map tũtũmaga igĩrĩ, by the way. Tũtũmaga map ya mbere ya sketch map, na tũgacoka tũgũtũmĩra ĩngĩ ya 3D, ĩrĩa nĩ ndona nĩ yakinya haha ũguo. Koguo nĩ kũingĩra nĩgetha mũndũ wothe nake ũrenda rĩ, nĩ tũgũgũtũmĩra. Na hena ũngĩ nake ũrauga atĩ bill number, ndiũĩ nĩ bill number ĩrĩkũ aretia. Rĩu rĩ, wenda gũtũma mbeca rĩ, ũingĩre inbox ya barũthi akũhe namba ĩrĩa ũgũtũma, kana ũingĩre inbox yakwa tũkũhe namba ĩrĩa ũgũtũma, kana tũkũhe account number ya Na bengi. immediately wa select tũma deposit. Tũma deposit. Tondũ wa gũtũma deposit rĩ, no igua nĩ mburoti 11 ciatigara. Nĩ gĩgũthiĩ na ũgũcoka kwĩrira, tondũ nĩwona gũtirĩ, tũtingĩhota gũkwĩra atĩ he handũ, no rĩu no twĩrĩirwo mũgũnda gũkũ. Na thaa ici tũtirĩ na mũgũnda ũngĩ Tũtirĩ na gũkũ. Mũgũnda ũngĩ wĩ pending. Twendie Ũcio nginya kĩrĩa mũthuri ũyũ twendie arendire. Nginya karĩa kanyamũ kana andũ ka mũthuri twaneana. Just 3 acres cia Kĩmũgara. Koguo rĩ, ah, wetia map nĩ tũgũgũtũmĩra. Na nĩ tũĩ kwĩna angĩ marĩ o toro, by the way. Harĩa marĩũkĩra nĩ kũmaka marĩmaka. Acio rĩu nĩo tuonagia thĩna, Rĩu tũrĩ- tondũ ũmenye kwanja ũmũthĩ tũingĩrie live tene mbere ya ũrĩa tũingagĩra, me tũingĩrie thaa-inĩ gĩa 5. Rĩu koguo megũkĩra makore nĩ gũthirire. Nĩ gũthirire. Rĩu tũtirĩ ũndũ tũkuga, tũkuga oro ũguo. No nĩ wega tũkĩmera atĩrĩrĩ, ĩtia mapu we ũngĩũkĩra ũkorwo nyũkwa na nyũkwenda mbũrũ ĩyo nĩ ĩrakũhetũkĩrĩire rĩ, aria na ithuĩ tu ũmenye tũkinyĩtie ha. Wahota gũkora harĩ ona kamwe gegũtigarĩte hihi, by the way, tondũ gũcoka haha rĩngĩ rĩ, tũgoka gũcokia ngatho. Haha gũcoka rĩngĩ nĩ gũcokia ngatho. Ũka inbox 0798008008 kana 0720203721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na ndĩcio ũhoro ũcio nĩ wathira. That simple. Na ũgĩkinya thaa 6 cia ũtukũ ũkorwo wĩyarĩtie, tondũ ngwĩciria by thaa 6 cia ũtukũ tũgũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ. Koguo rĩ, inyuĩ mũrokĩra kwĩna marokĩra thaa ici atĩ kũu nĩ kũ gũkũ twĩ Konza, o kũrĩa tũrarĩ tũrendagia unit ya kĩndi rĩ, no Unit ya kĩndi no kuo harĩa. tũrĩ. Unit ya kĩndi ĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩmenyete ũhoro wa nyamũ ici. Ũngĩmagarũrĩra o kahora, magarũrĩra kahora. Ndũkamonie ngima angĩ matirĩte. Amonie ngima. Harĩa nginya he mũndũ ndona acũna thani. Mũthuri wĩ haha. Ngwĩciria ũngĩmonia ũguo nĩ makuona nginya Kũrĩa kwa mburu. Bas. Hau marona kũu. Ĩĩ, koguo rĩ, ah, mũndũ ũkwenda athiĩ na mbere na gwĩtia map, anjĩtie kana ĩtie barũthi. Namba ya barũthi nĩ 0798 008 008, yakwa nĩ 0720 203 721. Tũtigĩtie mburoti 11 iria tũgũthiĩ na mbere na kũneana. Wona wauga wĩigĩrwo mburoti, ũgetia mapu, ũgetia mapu cierĩ nĩgetha wĩrwo nginya ũrĩa ũgũgĩtũma mbeca na ũrĩa ũkũrĩha. Mũgũnda no ũrathiĩ na mbere na kũirigwo. Tũgĩcoka rĩngĩ gũkũ gũgakorwo kũhana unit ya kĩndi. Gũkahakwo rangi. Na gũkahakwo rangi. Na gũkairigwo wega. Koguo gũgakorwo gwĩ kũndũ very smart. Na nyorakĩona githĩ ndũrona area ĩno ũrĩa ĩhana? Ngwĩciria thikũ icio twoka nĩ gwacenjia na area na rate nene mũno ithiguo. Na bado. Ĩĩ. Bado. Na bado. Yes. Harĩa maguta ma Ngai manaingĩ, there is life. So gũkũ gũkagĩa muoyo. Ndigire maina na rwĩmbo presentation kaĩ nĩ kanitha nĩ rworire. Rwĩmbo rũu rũinagwo atĩrĩrĩ: Ndingĩriganĩrwo riganĩrwo gũcokia nga Tigai na rĩmwe. Please. Wandirikanĩire. Tigai kũnjambithia na nĩguo ngũmũkũnjĩte wega. Aca, rwĩmbo ĩĩ, reke nguonie. Niĩ rwĩmbo rũu rĩ, eh, rũu nĩguo ndingĩriganĩrwo. Rwĩmbo Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega. Thikũ ici ndũroka wega nĩ tene nĩ ũrarĩ kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ Ndũngĩmenya maũndũ mothe. Ũngĩona maũndũ mothe ũkĩmamenya rĩ, ũmenye hena gathĩna. Rĩu no ngorwo itarĩ rwĩmbo rũu no nĩ njũĩ rũngĩ. Ĩĩ. Wala mũndũ ũkwandĩkĩte kaũndũ haha. Eh, ĩkoima kũ? Nguonie. Ndũnakona. Gathome. Mwathani. We, rĩu rĩ mũgĩe na mahinda mega na cici Ngai akwenda mũno. Cici auga arenda gũtangatha. Ona harĩ ũngĩtuma nake wa gĩtengero gũtangathaga. Harĩ ũngĩ, by the way, Nake nĩ announcement ya mũico ũcio wa gĩtengera. Wa gĩtengera nimetangaza mara ya mwisho. Ĩĩ. Nake sisi auga atĩrĩrĩ. Auga Tiga tiga na ndeto icio mũhunjia. Ah, ah, reke twarie ithuĩ twaugire tũrĩ ũtheri. Kiumia gĩkĩ. Mũhunjia taria, mũhunjia taria. Gĩtanathira. Eh, mũhunjia ta mere, mũhunjia taria. Ndarĩ na microphone. Kiumia gĩkĩ gĩtanathira. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia aragia, aragia tũkĩaragia. Kiumia gĩkĩ gĩtanathira rĩ. Eh, yes, rĩu nĩguo tũkugaga atĩrĩrĩ. Ũririkane kũrĩa ndĩrenda maugire atĩ we nĩwe ũgiragia mamerwo maũndũ marĩa marenda kwĩrwo. Ĩĩ. Niĩ nĩ ma Ngai, ma Ngai no O, macio- ma cici ti ma Ngai. Aca. Ma Ngai ndingĩhingĩrĩria. Rĩu rĩ, ihenya rĩaku nĩ rĩgũteithia kuona mabu ĩyo before thaa thita cia ũtukũ na please wakora nĩ tũkwarĩtie na wokĩra wakora ĩtia mabu ũrore harĩa tũkinyĩtie tondũ by thaa thita cia ũtukũ tũgũkorwo tũkĩhinga project ĩno officially thaa thita cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Na nĩ wega ndĩreciria tũrathiĩ ziara kidogo weekend ĩno. Tũgũkorwo tũgĩceria Wona Ngai enda. Mũthuri Na ũgwĩtwo nyendete. Mũthuri tũhete gĩtĩo mũno gwĩtwo Ngarũiya. Mũthuri ũngĩ tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Maina. Nĩguo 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 tũthiĩ na mbere thiĩ na mbere eh, thiĩ na mbere thiĩ na mbere barũthi. Eh. Gwĩta rĩtwa rĩa mũthee. Rĩrĩ inyuĩ mwekĩrire rĩtwa wa baba wanyu wanyu tũtimoĩ. Kaĩ wanyu wĩtagwo ũũ? Wanyu wĩtagwo ũũ? Ĩ ng'ang'a. Thĩna wĩha? Hau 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 thĩna wĩha? Ũũ. Mũrĩaga na marĩtwa mene. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũrĩaga na marĩtwa mene. Rĩu ndĩrathiĩ kũgweta ngarigwo karĩa ndĩragweta kana ndĩragweta arĩa marĩ Kahĩĩ haha. gakuona ithe nĩ ũndũ ũyũ? Kahĩĩ gakuona ithe nĩ ũndũ ũyũ? Ndĩrathiĩ kũgweta ngarigwo kana ndĩragweta arĩa marĩ haha gũkĩra We, mũgĩe na mahinda mega. Eh, Penina Benjamin. Ndĩrathiĩ kũgweta ngakora ndĩragweta arĩa marĩ haha, ti arĩa me mũciĩ. Anyway, rĩu koguo rĩ, eh, mũkĩgĩe na mahinda mega nĩ tũmwendete mũno, lakini maũndũ nĩ maingĩ maya matarĩ Na marĩkithie. Regina David ũgeithĩka mũno wĩ harĩa ũrĩ. Eh, Regina David. Mm. Ai, na na agĩte na maneiba ĩ. Eh, Ai, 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 by the way ndĩrona ũguo. In fact, Yes. eh, ĩno tũraririe nake anjere gũtuĩka rĩngĩ. Oh, nĩ ũrĩa, nĩwona ũrĩa ũrarĩhire ira. Ĩĩ. Ũrĩa ũroire wa 124 125 nĩ neighbor wa Regina David. Ĩĩ. Aha. No no wĩ gũkũ enda gũtuĩka neighbor wa Regina David ũrĩa ngũkũhete ũhoro wake. Aha. Ĩĩ. Yes. Koguo Regina David wĩna maũndũ maingĩ mũno a kũrĩa Miami. Ona we ũngĩenda gũtuĩka neighbor ya Regina David kũrĩa Miami, ũ represent andũ a kũrĩa diaspora na Gulf. Please, wĩyarie. Rĩu rĩ, reke tũrĩkie matangatho hanini. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũrĩrĩkagia matangatho. Right. Na itangatho rĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wagũrire kũrĩa gwĩtagwo Boston Ridge, Yes. akĩgũra kũrĩa gwĩtagwo Diapwani, Ĩĩ. na taitũ yaku tũkĩmĩruta, Ĩĩ. na nĩ ũramenya ĩ moko-inĩ maitũ, tafadhali menya ũrĩa taitũ ĩgũgũkinyĩra, Yes. tũtwe ciehere moko-inĩ maitũ. Nĩguo. Ĩĩ. No tũ no warie na obici tondũ namba ya obici nĩ njũĩ mwĩ nayo kana warie na ithuĩ, tũkwĩre kuma harĩa ũrĩ rĩ, nginya kũrĩa tũrĩ rĩ, ĩgũgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩtũtũmĩire andũ ingĩ cithiaga within 3 days igakorwo nĩ ciamakinyĩra na nĩ wega hĩndĩ ĩyo ũnyitĩte title deed yaku tiga kũreka tũikare nayo mũno ĩ na tũtikĩrĩ thirĩ twarĩkanirie koguo ũramenya title deed yaku twĩ nayo aria na wabici na title deed yaku rĩ ũtũmĩrwo harĩa ũrĩ na akorwo nyũkwa mũndũ wanyu mũtũme no ũngĩkorwo ũkwenda ĩikare kwa marirandi rĩ njĩra atĩrĩrĩ yakwa njigĩra handũ nĩgetha tũmĩrute harĩa ĩrĩ tũmĩcokie handũ ĩgũkorwo ĩ safe makĩria ma harĩa ĩrĩ ndagĩka ĩno rĩu ũguo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Tũmere ũhoro wa Konza One. Yes. Wa ũhoro wa Global Residence. Global Residence. Yes, matarĩrie icio. Global Residence rĩ, taito cia Global Residence andũ nĩ moĩ wega ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩingĩra transfer immediately tondũ twamerĩte mũico wa mweri ũcio ũrathirire wa mũgwanja nĩguo cikũ koguo ĩkorwo biũ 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 nĩ nĩ ũramenya na nĩ ndĩreciria tũmapucĩre tondũ he mũndũ tũraria nake anja bũrũri tũrĩhagwo mũico wa mweri na mũheani endete mũico wa mweri mũtangĩtuongerera thikũ ta ithano mweri-inĩ wa ĩnana nĩgetha tũkorwo twarĩhwo tũhote gwĩka atĩ na niĩ ndĩreciria atĩrĩ ti kũmongerera ithano tũkũmongerera thikũ ikũmi tondũ andũ aingĩ ndĩranotire marĩhagwo between wa first and tenth. Rĩu arĩa mena nja bũrũri marĩhagwo ta gũkũ ũrĩa tũrĩhagwo niĩ ndĩciragia atĩ kwao hihi marĩhagwo na ũndũ ũngĩ. Aingĩ marĩhagĩrwo haha between kuma mweri 25 gũthiĩ ũguo nginya 10th nĩguo andũ aingĩ marĩhagwo. Koguo ndĩramenya kiumia gĩkĩ na next week nĩguo megũkorwo makĩrĩha. Koguo twamongerera nginya 10th makorwo marĩkĩtie nĩgetha tũtware transfer by 10th. Hau nĩ hega. Hau nĩ sawa. Ĩni. Koguo mũndũ wothe biũ. Na kaĩ andũ anyu ũkĩmatetagĩra niĩ? Ĩhĩ, ndĩ mwandĩkani koguo nĩ njũĩ tũrĩhaga rĩ. Ndĩ mwandĩkani koguo nĩ njũĩ rĩrĩa tũrĩhaga. Rĩu koguo rĩ, tũreka mathabu ndĩrona atĩrĩrĩ, tũkũmahe nginya 10th nĩgetha mũndũ wothe nginya atĩ ũrĩa ũceragĩrwo kũrĩhwo mũno nĩ arĩhagwo 10th. Koguo between haha na 10th rĩ, mũndũ arĩkie kũrĩha Global Residence nĩgetha tũingĩre transfer na nĩgetha ũhoro ũcio ũngĩ tũma announce. No rĩu rĩ, harĩ o kaũndũ kangĩ tũthiĩ gũ consider tondũ niĩ ndikuona bata wa kũrũgamia ga process kau tondũ andũ arĩa matarĩ matarĩ matakinyĩte hau ũguo rĩ nĩ andũ less than 7. Ithuĩ tũtikũrũgamia process. Kũrĩ andũ acio mũgwanja kana less rĩ, nĩo tuongerera by 10 makorwo marĩkĩtie. Nĩ sawa. Tũtikũrũgamia process ya transfer, ĩgũthiĩ o na mbere, no we ũtarĩkĩtie kũrĩha Global Residence twakũhe nginya 10th ũkorwo ũrĩkĩtie. Otherwise title yaku no ĩkũingĩra thĩinĩ wa process. Thank you so much. Yes. Mũgĩe na mahinda mega na Ngai amũrathime mũno makĩria. Jehova rĩu Jehova nowe wokire na mũtirona kamũrorete kwa andũ a Ngai. Nyamũ ici rĩ Tũrĩ nginya tũrerwo atĩ we are being attacked. Tũtigwo ndona namba gobitũ kana atĩrĩrĩ ira namba kwĩhũgũra. Na kĩnyamũ gĩkĩ rĩ nĩ kĩgiĩte ahunjia nginya nyamũ nyingĩ cia hunjia. He nyamũ ya mũhunjia ndĩrerogera mũhunjia witũ wa Pastor Gĩtahi ndĩrakora ningĩ nayo ĩ Ona niĩ ira twĩ service rĩ, ona ĩranindĩkire pastor ũmwe wa gwitũ wa kaunti na ihenya mũno. Ta kĩndaimono fulani na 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 nĩ ngũkuonia ũrĩa tũgũgĩka. Wona kĩndaimono gĩkĩ? Ngũkuonia ũrĩa tũgũgĩka. He handũ rĩrĩ thĩinĩ wa system ya system ya nyamũ ici tũhũthagĩra rĩ, nĩ harĩ handũ ũngĩkĩ hide. Ũkĩandĩke ũguo kĩrĩ kĩrĩ gĩ screenshot. Kĩu kiumaga kũ? Tũmati mũno wĩ. No menya nĩkĩ gĩkaga Nĩ atĩrĩrĩ. mũtandao, ehe. Rĩu aya marerorera mangĩgĩkiriki rĩ, mũndũ nginya nĩ ekũhakwo. Au. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩguo. Koguo mũndũ akĩonaga kĩino. We bye, mũgĩe na mahinda mega. By thaa thita cia ũtukũ tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ. Thank you. Ĩĩ, horera brother, horera. Iguĩra nĩ egũcoborete. Ngwenda nĩ karehaga kanua-inĩ haha ũguo. Ngwenda ũkanyita haha. No, ngwenda ũkanyitithia haha ũguo. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mũngenagia ĩ. Niĩ reke nguire. Itangĩrĩ na inyuĩ ndiũĩ ingĩrĩ nau. Tama kama tondũ wa rĩrĩ, imagine nginya mahoya mahoya ũndũ arikana kuga. Akiuma kwa tiga tũgũcokera. Itangĩrĩ na inyuĩ ndiũĩ ingĩkoragwo na tondũ mũtũrĩre ngano wagĩrire. We mũgĩe na mahinda mega, nĩ tũmwendete mũno. Bye bye. Bye bye. Wow.